South Kinangop na project nyingi muno makiria. So nindiyuragia atiriri riria abunge aitu maikaraga na president ri makiuga tuikare thirikari-ini ri ni mamuririkanagia tumaundu turia aneranira tariu riria aretite abunge a Nyandarua ri ni maramwirire ati kuma 2022 maundu maria eranire na ingi tuguthomera mothe tondu ni njui nginya date ngwire ati tariu mweri 11 ari kundu gwitagwo Boyman akiruguria barabara kari igikura. September 2023 ari handu hetagwo Kigumo akiruguria barabara kuma handu hagitagwo Ikumbi guthie Karinga riria ako nginya ona kilomita 1 ati mweri wa 10 December 2022 ari handu hetagwo Wanjohi Primary akiuga ne utuhe kura 160 mutio ne mweri yoka. Mweri 18 mweri wa May 2023 handu hetagwo Engineer augire ne goka barabara ya Ndaragwa ya Njororoko ya Engineer ya kwa haraka nginya kuhurahurio hatiri hahurahurio. Icio ni maundu maria ndiramenya. 1 week ali mweri 11 mathiko ma kwa Mukami Kimathi eranire ne kuheana milioni 100 cia thibitari ya Kimathi ndiria heana na ciringi ona imwe akiuga ne goka barabara kuma kwa haraka guthie kundu gwitagwo Nyambo guthie kundu gwitagwo Kinamba. I can give them, I know all of them, and it is a crossboard. Ndiria twahuragwo Murang'ari ni twagirire kundu gwitagwo Kangima tukera kundu gwitagwo Kigumo barabara cia mau ciothe ni ciarugamire. Njuragia atiriri riria kwerwo ati ni gwathie kwaririria micamano ya maendeleo ri atongoria me thirikari-ini ri ni maririkanagia president maundu maria eranire ndakeranire mangi ambe ahingie kuota ya maundu macio nigetha tukiuga atiriri Nyandarua eranire project 30 tariu ni ukumenya the president atwiriire ati mwaka wa 2024 riria ukite handu hetagwo Shamata. I'll get the specific date riria ukite Shamata kwari 23 August 2023 ri eranire ati ni gwaka stadium ya Karau na gukinya December ya mwaka urahitukire 2024 ni tugekira national celebration stadium ya Karau kinya umuthi